Thikũ ya kerĩ ya icera rĩake mwena wa gĩcũa-inĩ ũmũthĩ, Munini wa President William Ruto aronekana gũthiĩ na mbere na kũnyitithia thing'a kambeini cia gwetha gĩturwa kĩa President gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Na Akiaria ũmũthĩ, Ruto nĩ ahinyĩrĩirie atĩ ũteti wa Kenya nonginyagia ungitigirira kuri na wuigananu gatagatĩ ka Kenya othe. Kenya hii kwa mapenzi ya Mungu tutabadilisha mjadala Kenya hii, na tutabadilisha mazungumzo Kenya hii. Na mimi namshukuru Mungu kwamba yale tulisema tutabadilisha, naona tayari mjadala imebadilika Kenya. Sawa kama ngiri, anasawa ati aliahidi modern jobs 1 million kila mwaka. Hata kama nasema ati baada ya handshake ndio aweze kufanya kazi. Lakini from 2013 to 2017 angekuwa mzalisha kazi milioni 5. Miario no ya Ruto ikionekana kwaga kugwagwa gwake harĩ gũtwarithia ndereti na mbere ya itonga na thĩni, na ningĩ akionekana gũthiĩ na mbere na kũregana na rĩendekithia rĩa mogarũrũku ma gĩgatiba kũgerera BBI, marĩa augite atĩ nĩ iturwa cia utongoria marongerera. Kila mkutano, kila kiongozi wanasumbuliwa na mambo mawili: hasla na wheelbarrow. Mjadala umebadilika, hujabadilika? Ihinda-inĩ rĩu Ruto nĩ oritie mbeu njithi matigetikire kuhuthika ũru nĩ ateti, makĩria harĩ ngũĩ iria ciumanaga na ithurano. Mimi nawaambia vijana wa Kenya, musikubali kutumika kufanya vita, musikubali kupiganishwa. Na ũteti ũyũ ũgĩthiaga na mbere nakuo kaunti-ini ya Nyeri, atongoria matiganĩte arĩ nĩ hamwe na minista wa ũkinyanĩria Joe Mucheru nĩ morĩtie mbeu njithi kwaga gwĩtĩkĩra kũhenio atĩ BBI ndĩũkĩte kũmateithia, na ningĩ makorio kwaga kwĩingĩrania na ndereti ya wheelbarrow. Mũndũ wĩtĩrĩire atĩ Ngai akamũrathima mũno amũrute thĩna-inĩ amũrehere wheelbarrow, ndũgeterere Ngai rĩngĩ nĩ gũkũhe wheelbarrow wĩkũ. Turenda BBI yambe hitukio ni county assembly yoka gwitwo bunge na ndinama by next week county assembly ni gukorwo cia hitukia. BBI no niguo no mwaka twari horo wayo ni ya mbeu njithi nigetha riu mawira ni mekuona matirare tax. Nake mutongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ũrĩa ũrĩ icera-inĩ rĩa thikũ ithatũ kaunti-inĩ ya Turkana athire na mbere na kũhũrĩra riboti ya BBI ndebe, akiuga atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩguna mũingĩ wa kaunti ĩno na njĩra nene, na ihinda-inĩ rĩu athiĩ na mbere na gũkĩrĩra ndereti ya wheelbarrow ĩrĩa ĩrahunjio nĩ mwahũ wa tangatanga. Badala ya kupatia vijana access to capital, anaambia vijana ati wheelbarrow. Ũteti nĩ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere ũkĩnyitaga thing'a matukũ-inĩ ma gũka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Gũnjiri.